kurokire kunyitana karavisheni-ini Inooro TV tabarĩra-inĩ ya Rurumuka Show thutha wa DJ Covenant kunyita ũgeni mũtabania mũnyitĩrĩri wa Sunday ĩno harĩa gĩkundi kĩnene kĩa eroreri matigĩtwo na matũkũ ya ngoro-inĩ ciao kũrũmĩrĩra kĩrĩa mendekithĩtie nĩ Inooro TV ĩgiĩ na mũsimamo na heane wĩra ithenya-inĩ rĩrĩa rĩatigirwo nĩ Helen Muthoni ũrĩa warĩ mũtabania wa show ĩno, na thutha ũyũ nĩ gũkoretwo gũgĩũka ageni guest co-host arĩa kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mũtaratara ũyũ nĩ magucĩrĩirie eroreri na gĩkĩro kĩnene magĩtanya kwĩna possibility nene Inooro is taking a live interview na even engaging their viewers na ageni arĩa makoretwo magĩũka, but Ndeto ĩno nĩyoete mwerekero ũngĩ thutha wa namba ya ageni aya guest host arĩa matabanĩtie show ĩno kũingĩha. Oho na Inooro gũteanĩria mendekithia ma percentage ĩrĩa nene ya the winner guest host ũrĩa nĩ Kezia wa Kariuki, ũndũ ũrĩa ũtigĩte eroreri manogete nĩ gweterera Inooro kwanĩrĩra host wa tabarĩra ĩno, na rĩu nĩ kũgĩte gĩthagathago tabarĩra-inĩ ĩno thutha wa mũgeni wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa DJ Covenant arahithũririe mũthenya wa ira, na itanakuonia ũrĩa eroreri matũkũyanĩte nĩ show ĩno. Ndeto ya Kieha kĩnene nĩ hobanĩirie mũhunjia wĩ gatũ ũrĩa no mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai ũĩkaine ta Sammy K, na rĩu Pastor Sammy K ũrĩa nĩ ũmwe wa aini arĩa mathamĩirio ũtungata-inĩ thutha wa gũkorwo in gospel ministry mĩaka mĩingĩ nĩ ũmbũrĩte ndeto ya kũmakania nenda-inĩ harĩa Sammy K akĩaranĩria na mũtambo ũmwe wa YouTube nĩ augĩte rĩu kanitha wake nĩ ũhetwo notithi ya kũmomorwo thĩinĩ wa kahinda ka mweri ũmwe kũrũmĩrĩra land dispute ĩrĩa yeyumĩrĩtie mũgũnda-inĩ ũrĩa kanitha ũyũ wakĩtwo mwena wa Ruiru. Sammy K nĩ augĩte kũmomora kanitha ũyũ nĩ igũtha inene kuona nĩ ũmũrĩte mbeca nyingĩ mũno, na kũmomora gũthiĩ gwaka handũ hangĩ nĩ ũkũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 3, harĩa Sammy K aumbũrĩte ndeto njega akiuga nĩ onete mũgũnda ũngĩ harĩa mangĩthamĩria kanitha ũcio wake hakuhĩ na the current church structure, no ĩndĩ mbeca nĩcio irehete kĩhĩngĩca. Oho nĩ augĩte igeria rĩao rĩa kũgũra harĩa kanitha ũyũ ũrĩ nĩ rĩringĩte ihiga kuona mũgũnda ũcio nĩ wa kũliz na mũndũ ũrĩa wamathondekeire ndeto ĩyo ndarĩ na title deed ya mũgũnda ũcio, ĩndĩ arĩ tu na certificate, harĩa rĩu the real owner of that land nĩwe ũhamũrithĩtie kanitha ũcio akĩheana notithi ya mweri ũmwe kanitha ũcio ũkorwo ũmomoretwo na kũhamio mũgũnda-inĩ wake. Tũkĩoya kanya gaka gũtambia ndũmĩrĩri ya wendekithia wa Pastor Sammy K atĩ if no wende kũnyitĩra ministry ĩno yake nyitanĩra nake no mũteithie harĩa ũkũhota more information agĩciheana nenda-inĩ ciake, tũkĩmwendithĩria the very best. Na tũkĩrora ndũmĩrĩri iria cikĩtio kwa Inooro TV ciĩgiĩ guest host wa mũthenya wa ũmũthĩ Sunday ĩno ũrĩa ũĩkaine ta Gathoni wa Rũgũrũ, mũtangathi na mũthomi wa mohoro in a local TV station, na makĩria nĩ oĩkaine na gũkuruhanio na ndũgũ yake na mũini na DJ Faxo ta girlfriend yake. Gĩkũririkania wa Rũgũrũ against all odds nĩ ũmwe wa andũ arĩa meyumĩririe na kũrũgama piũ na DJ Faxo hingo ĩrĩa agũmĩirwo nĩ cira wa gĩkuũ gĩa kamwana TJF Mwathi, harĩa Gathoni defended DJ Faxo na akĩonania wendo wake kũrĩ Faxo na njĩra ya mwanya, na it was not in show kuona DJ ũyũ agĩkũngũĩra Gathoni wa Rũgũrũ hingo ya mũthĩ wa Valentine's Day. Na rĩu gĩkundi kĩmwe kĩa Kenya nĩ gĩkenetio nĩ Inooro kũheana show ĩno gwĩ Gathoni, makiuga nĩ platform njega mũno ya gũkĩria taranda cia upcoming artists na journalists in the gospel industry, but namba nene ya eroreri it's not okay with that idea, makĩendekithia Inooro to give out the job opportunity to one person, among them Kezia wa Kariuki, Joy Janet, Shiro Anna, Gacheri presenter na ageni arĩa angĩ makoretwo ho. DJ Covenant agĩthiĩ na mbere gũikĩrio ndũmĩrĩri mwaki matongoirio nĩ Vivi Mwas akĩmwĩra huyu hata siwezi jaribu kufungulia TV ni muone Kezia to the world, na nimehama Rurumuka until you decide whom you want to be hosting with, na kama si Kezia na hama Inooro hivyo. Miriam Mwangi nake akiuga kuna mtu tunagoja ndio turudi Rurumuka, but you are doing a good job spreading the gospel, keep it up. Make girls akirikiana kuga leta Kezia na ufunge hiyo chapter, kwani unasikianga na wapi?